Sisi hata even if you don't come here for any other meeting, tuone B+ and A's, utakuwa umefanya kazi yetu. Asante sana. Leo ndĩrenda tũthomerwo mohoro ũrĩa tũgũthomerwo hwaĩ-inĩ. Tondũ tũrenda andũ mauge tuma Kambĩrwa senior school na wone kĩo gĩtheka TV-inĩ. Mũkwenda kũyona? Tũthomerwo mohoro ũrĩa tũgũthomerwo hwaĩ-inĩ. Tũkwambia na kameme. Njĩte Wambũi wa kameme. Nĩngũmuonete handũ. Okia tũthomere mohoro ũrĩa gũtũthomera hwaĩ-inĩ. How are you, mheshimiwa? Kwega mũno. Rĩu tondũ nĩwe wanjĩtarĩte, ndeto iria ndoka kũmahe nĩ ciaku. Aya. Nĩndamũgeithia arutwo, aciari na aikari a gũkũ Kambĩrwa. Mwĩ thayũ? Nĩmũkenaga nĩ mũmbunge wanyu? Nĩmwĩroragĩra Kameme TV? Nĩmũthikagĩrĩria Kameme FM? Mũkona nginya tabarĩra ya kwĩbanga kũrĩa Kameme TV? Mũkona wa mũrĩo? Nĩkĩo aramũkenio ũũ? Haya, nĩndamũnyita. Rĩu tũgĩcemanie kũu hwaĩ-inĩ tũthome mohoro. No mbere ya makinyĩte gwa Kameme, mũkũmaiguĩra kũ? Haha, na ndarĩkia nĩngũmũhe kamũcene. Haya. Aikari a Kambĩrwa nĩmanyitanĩire na a Kenya bũrũri mũgima magĩcokeria mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe mũmbunge mwega Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa maugĩte atĩ nĩarakorirwo akiugĩrĩria thirikari na nĩgetha ndĩkae kuongerera thogora wa maguta. Aikari aya maugĩte tiga nĩ Ndĩndĩ Nyoro thaa ici mangĩrakamwo na mahehu kuona thogora wa maguta ndũngĩratatĩka. Nĩmaugĩte nĩmacoketie ngatho kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria, wakorwo nĩ magoti, wakorwo nĩ maguta na maũndũ maingĩ kũrĩa maroiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkoretwo ĩthiĩte igũrũ mũno. Ndĩndĩ Nyoro egwĩkinyĩtie thukuru wa secondary wa Kambĩrwa ũrĩa akĩte kuma Baranginyo na kũrĩa amarugũrĩirie laboratory njerũ nyua ĩrĩa ĩkĩrĩtwo indo cia kĩrĩu. Oho Ndĩndĩ Nyoro nĩaugĩte atĩ mathukuru marĩa CDF ya Kĩharũ ĩkoretwo ĩkĩamba Baranginyo na magakorwo makĩrĩka nĩ mathukuru 10 na kahinda-inĩ gaka nĩ marathomerwo nĩ arutwo. Mwena-inĩ wĩgiĩ bũrũri nĩkũragĩire na ndeto njerũ mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i arekinyirie kanitha-inĩ wa ACK wĩthaga na arauga we nĩeharĩirie gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Aikari a Kĩharũ makĩamũkĩra ndeto ĩyo na ndũhiũ na kuga ũyũ nĩ mwana wao merereire na tondũ nĩmonete wĩra wake ti gĩthomo ti barabara kũrĩa guothe akoretwo akĩhutia gũtirĩ handũ hahĩngĩcanaga na tondũ nĩonanĩtie we nĩ wa gwĩtũma magakĩmũtũma athiĩ akarute wĩra wa bũrũri na makoiga nĩ makũmũnyita mbaru. Wakĩigua kamũhũa ngunyere nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambũi wa Mwangi. Kamũcenene kau ndanyitithania hau thutha kau ndagweta kawĩthaga mũndũ mũgĩ ndarĩ kĩ mehere ya ũhoro. Wenda kũnyitanĩra na Wambũi Kanyaka ũhoro ũingĩre Facebook nĩ ũgũkora Wambũi Kanyaka ũhoro Metumi. Waingĩra YouTube ũkore Kanyaka ũhoro TV na tũthome mũcere no wakinya. Nĩ sawa sawa? Thengio mũno Wambũi ona ũhoro uma naguo to mohoro. Ũrĩa ngwĩta wa mũico tondũ ndikwenda gũcoka haha. Aciari ndĩmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩ ũndũ wa kũrugũria thukuru ũyũ. Na ũrĩa andũ arĩa othe maria macokera na mekĩra mũkonde. Twĩna thukuru ya Gĩkĩndũ, twĩna thukuru ya Mĩrira, twĩna thukuru ya Gĩkuo. Ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ aciari, nengera maitũ gĩtĩ haha nĩ tũkwaria nake. Twarikia reke twambe tũrĩkie ma.
Tũrĩre icũcũrũ hĩ tafadhali. Asante sana. Aciari nĩ ngwenda gũcokera na mũnyite wega tondũ haha twĩna aciari a Kambĩrwa primary. Na Kambĩrwa primary no kono twarugũria laboratory ũmũthĩ. Na twĩna aciari a Kambĩrwa secondary. Twĩna aciari a Marewa arĩa mena ciana Marewa primary. Na arĩa mena ciana Matithi. Na hihi amwe arĩa mena ciana kũrĩa Mũthigiriri. Ndĩmũrie na gĩtĩo mũno. Thukuru ũyũ tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũwaka. Na thukuru ũyũ wĩna amenities na wĩna indo njiganu cia gũthomithia mwana na hetũke o ũrĩa angĩthiĩ thukuru o ingĩ gũkũ Kĩharũ kana kũndũ kũngĩ. Tafadhali ũguo twarehe thukuru rĩu gũkũ Kambĩrwa nĩ jukumu itũ kũ make sure thukuru ũyũ nĩ wehanda wega na wĩna arutwo. Gũtirĩ kũndũ gũtwara mũrutwo thukuru icio ciothe ndagweta no tuge tũgũthiĩ Gĩkuũ kana Mĩrira kana Gĩkĩndũ no njega ciĩ Kĩharũ no gũtirĩ kĩndũ gĩ thukuru icio gũkũ gũtarĩ. Arutani nĩ a TSC na nĩ graduates. Koguo tafadhali rĩu twĩna arutwo 35 a grade 10. Thukuru wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna arutwo makĩria ma 70 grade 10. Tondũ ngĩthiĩ thukuru ta Gĩkuũ nĩ kinyĩtie acio 70 grade 10. Na nĩ thukuru tũrambĩrĩirie the same time. So tũnyitĩrĩre thukuru ũyũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩu gũka aũnyitĩrĩre nĩ ithuĩ. Na ithuĩ tũrĩ atongoria anyu to make sure mwana rĩrĩa oka thukuru nĩ akora indo iria ciothe angĩkora thukuru icio ingĩ. Revision books ciĩkuo, ararĩa thukuru, ĩna laboratory, ĩna indo ciothe. Tafadhali tũnyitĩrĩre thukuru ũyũ na tũgũka kũrugũria to hand over officially to the community today. Na rĩu thukuru twa hand over officially to the community. Rĩu njĩra ĩrĩa thukuru ĩno ĩkũgera nĩ inyuĩ mũkũdetermine. No tũtikũmũrekia bara tondũ tũgũkorwo tũrĩ oho harĩa harabatarania mbeca tũkamũnyitĩrĩra. Thukuru wa primary nĩ wagweta nĩ rathondeka ablution block na chairman wa CDF no aigua ũhoro ũcio. Nĩ mebangĩte marenda gũthondeka biodigester ya ciringi 342. Wacoka wabici wandĩke ceki ya 350 ya emergency ĩthiĩ kũrĩa thukuru wa Kambĩrwa primary. Nĩguo aciari matigetio mbeca cia cioro icio. Nĩ ithuĩ tũgwaka na CDF. Aciari nĩ tũiguithanĩria thukuru nĩ tũkũnyitĩrĩra. St Peters rĩu nĩ yanyu. Nĩ twa hand over to you. Rĩu mũmĩtindĩke wega na ndĩna ũma thukuru ũyũ nĩ ũrĩtwaraga ciana nyingĩ mũno university. Wa mũico piũ mbere ya tũthomerwo mohoro ma mũico. O ũrĩa twĩkaga aciari na ndingĩenda tũcenjie tondũ ti wega. Atĩ twoka mũcemanio nĩ tũramenya nĩ tũmwaũrĩte ngarama nene mũno korwo nĩ aciari maretagio make mwaka ũyũ. Na koguo rĩrĩa tũgũka tũgatigana mũkona ta twagũrĩra ciana gacoda nĩ njũĩ nĩ mũmenyaga atĩ ti ũkari. Nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ ithuĩ tũmakora thukuru na ningĩ nĩ twaũrĩte aciari mũrigo mũnene wa bithi masomo bora na wa mĩako ta ĩno. Na koguo mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo twĩna hecimi wa me haha tũgũrĩre ciana ici gacoda tondũ nĩ tũgĩũkire. Nginya arĩa natharĩ mauma toro nĩ mokĩra. Kambĩrwa ũyĩ tonyorokia Kĩharũ. No ndĩrona inyuĩ mwĩ sawa ũrĩa mũnyuire gacũrũ nĩ kaiganu. Nĩ mũkwenda gacoda na kũnyũrũkia na gakeki hau mũno. Koguo twarĩkia maũndũ macio nĩ magũikara ũguo. So wa mwisho ũrĩa gũtũthomera mohoro nĩ mũkwenda kwĩona inoro waĩ-inĩ na auge wega tuma thukuru wa secondary wa Kambĩrwa ũrĩa ũhetwo kĩharo kana mũgũnda nĩ thukuru wa mũthingi wa Kambĩrwa primary. Na rĩu nĩ ũndũ wa kwĩona inoro nĩ tuone mohoro ũrĩa magũthoma hwaĩ-inĩ nĩ Victor etagwo Victor. Karibu sana, makofi kwa Victor tafadhali. Thank you muno. Aciari mũrĩega na arutwo. God is good and all the time. Nĩ mwĩroragĩra Inoro TV githĩ tiguo? Mohoro nĩ tũrehaga wega. Koguo nginyĩre yo hau.
na mugathikagiriria nginya Inoro FM thome uria nguthoma hwaini githe tiguo gwatinda gikeno na nduhiu itura-ini ria Kambirwa wadi-ini ya Mbiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu riria makirima muingi mekwiyumiritie gwikira uira kuhingurwo gwa thukuru mweru wa St Peters Kambirwa uria ni wa uguteithiriria arutwo a ndĩ. Aciari aria megwikinyitie ni macokeirie mubunge wao Ndindi Nyoro ngatho ni wira mwega akoretwo akiruta wa kunyorokia Kiharu na kuona kaunti ya Kiambu yanaruta president maita meri, kaunti ya Nyeri karuta president rita rimwe, muingi wa Kiharu na Murang'a yothe ugite ihinda ni ikinyu. Onayo kaunti ya Murang'a ikorwe kiruta president na maikia maitho ma njarara marauga mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ena ikiro ciothe cia gutongoria bururi uyu. Ngiribotera Inoro TV kuma Kambirwa Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Wapi makofi yake? Tusimame sisi wote, tusimame sisi wote, turugame ithuothe. Ndingehota Father